Commission ya mihaka na ithurano bũrũri-inĩ ya ABC ĩrarĩirie tarĩki 4 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũrĩ mũthenya wa gũgatabanio kwa ithurano nini wondi-inĩ cia Huruma, Hell's Gate na London, hamwe na Kiamo kama Kisii na Kitise Kithuku Makueni, hamwe na icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kabuchai na Matungu irathĩro rĩa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ihinda rĩa ciama cia kĩũteti gũtabania ithurano cia wamũrani nĩguo ineane rĩtwa rĩmwe o gĩcigo rĩa ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kĩama. Kiama kia Jubilee kiratabania ithurano ici wondi-inĩ ithatũ ũmũthĩ, wondi-inĩ ya Hell's Gate na Ivasha ĩrĩa yatigirwo ũtheri kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA John Njuguna na kĩgucĩrĩirie andũ ana arĩa marenda tigiti wa kiama kia Jubilee. Na kuo wondi-inĩ ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa MCA Peter Shoba onake akuire, gĩthurano kia wamũrani nĩ ũmũthĩ na kĩgucĩrĩirie andũ atatũ, hamwe nao mũtumia wa Shoba niwe Lucy Ng'endo Shoba. Wondi-inĩ ya London na Nakuru kũrĩa MCA Samuel Karaja akuire, ona kuo kiama kia Jubilee kiratabania gĩthurano kia wamũrani ũmũthĩ, na mweke ũyũ ũgucĩrĩirie ahũranĩri mũgwanja arĩa maranyotera gũkarirũkia bendera ya kiama kia Jubilee. Mimi ni vote hapa Milimani Primary London na nimefika around 3 hours ago from now, na nimependa kusema kwamba so far vitu zimekuwa peaceful, lakini laini inasonga polepole sana. Kura zinaendelea vizuri, sioni hapa fujo. Kila mtu laini tu ndio sijui hapo mbele kuna nini, lakini sisi tuko poa. Mwenye atashinda tunamuunga mkono. Njĩtagwo Elias Wawerũ Ngotho na nyumĩte Nakuru West constituency, na njokire haha ta ndagĩka 40 thiru. Tuoka haha kũnominate andũ a Jubilee arĩa makũrũgama thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa MCA Nakuru London ward. Ũguo maũndũ gũkũ nĩ mega tondũ nĩ mũrakĩona kwĩna utulivu, kwĩna thayũ. Na gũkũ tũtirĩ twakorwo tarĩ na thayũ, ona campaign irathiaga na thayũ. Nĩkĩo ũrona athuri, atumia, nginya arĩa akũrũ me gũkũ tondũ kũrarĩ na thayũ, na tũrahope no gũgũthiĩ na mbere na thayũ na itua rĩa andũ rĩa ũrĩa mekũnominate. Tũrahope Ngai nĩ egũtũteithia tũnominate ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa London ward. Iturwa ici ciothe ithatũ cianyitĩrĩirwo nĩ kiama kia Jubilee, na ciĩgiĩ gĩthurano kĩnini gĩa kaunti ya Nairobi kũihũria ithenya rĩa gavana thutha wa ũrĩa warĩ gavana Mike Sonko kũhagũrwo. Gĩthurano kĩrĩa IEBC ĩrarĩirie tarĩki 18 mweri ũkĩte wa kerĩ, kiama kĩu kia Jubilee kiugĩte gĩgweterera itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩga kũrũgamia gĩthurano kĩu kinyagia cira ũrĩa gavana mũhagũre Mike Sonko ahandire igoti-inĩ agĩtetia ũrĩa ahagũrirwo ũgathikĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.